Kundi kia endia makorobia na nja wa bururi anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rũrũ marehete arĩmi a makorobia kuma kũndũ gũtiganĩte hamwe kaunti-inĩ ya Murang'a na kwarĩrĩria ciĩgiĩ thũgũrĩ ĩno. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Ũmweru Anthony Nderitu nĩ matarĩirie mamwe ma moritũ marĩa makoretwo makĩmagũmĩra. Ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo atĩ nĩ gũkoretwo na challenge, some of them nĩ global, tondũ gwakorwo kwĩna mbara ya Ukraine ĩgatũma transit time kana ihinda rĩrĩa tũratwaraga avocado rĩgakorwo nĩ rĩingĩhĩte gũkĩra normally, na torĩa mũĩ avocado nĩ kĩndũ fresh, koguo kĩoya matukũ maingĩ gũkĩra 30 days magakorwo nĩ marathũka. So ĩyo nĩ ĩmwe ya challenges. Magwetete magoti maingĩ marĩa thirikari ĩgathĩkĩire makorobia marĩa mendagio na nja wa bũrũri ta mũhĩngo ũngĩ wonjoria-inĩ wao. Nĩ kũrĩ ũhoro wa tax, na tax ĩyo nĩ indo iria tũtũmaga nacio makorobia citiagĩrĩirwo gũtaxwo tondũ itirahũthĩka Kenya. Koguo kwĩna refund thirikari yagĩrĩirwo gũcokeria exporter, na no twende thirikari fast track gũcokeria exporter mbeca icio, tondũ mbeca icio nĩ working capital, na rĩrĩa mbeca ciĩ Kenya itiratũteithia. No tũngĩhũthĩra mbeca icio twendie matunda nĩ kũrehe foreign currency, na industry ĩno itũ nĩ industry nene, so no twende ku interact mũno na thirikari nĩgetha tuone ũrĩa tũkũmĩ enhance, tondũ nĩ manĩ ĩrarehe ũhoro wa foreign exchange he bũrũri witũ, na ũcio nĩ ũtonga tũrarehe bũrũri witũ. Handũ-inĩ hao nao arĩmi arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ no morĩtie thirikari kũhũrana na ũici wa makorobia mĩgũnda-inĩ yao. Makorobia matikagũragwo ũtukũ, tondũ anake nĩ mamenyete kũrĩma kũgetha kũrĩa matekĩte ata nĩ magũka mũgũnda gwaku ũtukũ magatua makorobia na magatwarĩra aggregator. Koguo aggregators nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo na regulations moneke matiragũra makorobia ũtukũ, nĩgetha ũhoro wa ũici wa makorobia wĩke atĩa magatuĩkaga maragũra makorobia kuma kũrĩ genuine farmer. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi othe nĩ matarĩtwo bata wa kwaga kũgetha makorobia mao mĩgũnda-inĩ matarĩ makũrũ, amu makoretwo makĩnyita itemi harĩ gũthũkia thoko nene ya makorobia na nja wa bũrũri. Ũrĩa ndingĩenda kwĩra andũ aya nini nĩ atĩ economy ya bũrũri ũyũ witũ ĩna chance ya gũkũra tũngĩingĩrĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ wa avocado. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.